Tũgĩtaũkĩrwo nĩ kĩgĩna kĩho kĩũĩkaine ta Global Fund. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrũmbũyania na mĩrimũ ya TB, HIV, AIDS na nginya mũrimũ wa malaria thĩinĩ wa thĩ handũ ya rũma. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrutaga wĩra ta insurance, ũrĩa insurance ĩrutaga wĩra. Insurance ĩrutaga wĩra andũ arĩa othe marĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa insurance nĩ kũrĩha marĩhaga mbeca icio, no rĩrĩa mũndũ ũmwe ngari yake yathũka kana hagĩa na ũndũ wothe, mbeca ihanaga ta irarutwo kĩondo-inĩ kĩmwe kĩrĩa andũ othe macangĩte mbeca icio, hihi ikahũthĩka rĩu gũthondeka ngari ya mũconge ĩkorwo nĩyo yuma na thĩna. Ũũ nĩguo kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra. Thirikari itiganĩte, nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya, cikagia mbeca ciacio harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩcokaga kũhũthĩka gũkorwo gĩkĩrũmbũyania na mĩrimũ ĩyo. Kĩanjĩrĩirie rĩciria rĩrĩ rĩa kĩgĩna gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ rĩanjĩrĩirie mwaka wa 2000, ona gũtuĩka kĩgĩna kĩu kĩanjĩrĩirie kũruta wĩra mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, mwaka wa 2002. Amwe a andũ arĩa manjĩrĩirie rĩciria rĩrĩ nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri, nĩwe Kofi Annan. Nĩ ũkũririkana nĩ okĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa kwarĩ kwagĩcokire kũgĩa thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ga President Kibaki na Raila Odinga. Koguo kĩanjĩrĩirie kũruta wĩra mwaka wa 2002, na toguo ndatarĩria nĩ gĩa kũrũmbũyania na mĩrimũ ĩno ĩtatũ, mũrimũ wa TB, malaria na nginya HIV AIDS. Mũcango wa kĩgĩna gĩkĩ umaga kũrĩ thirikari itiganĩte. Ona tũgĩteithagio ta bũrũri wa Kenya nĩ tũcangaga kana nĩ tũikagia mbeca kana nĩ tũtũmaga mbeca harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Ningĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari kana kambuni itiganĩte na nginya onjoria kĩũmbe. Kwa mũhiano mwonjoria ũyũ ũĩkaine ta Bill Gates nĩ ũmwe wa andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, onake nĩ akoragwo agĩcangĩra harĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha thĩ ĩgerie kũhukia mĩrimũ ĩyo ĩtatũ. Haya, kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri 155 kũgeria kũhukia mĩrimũ ĩyo ĩtatũ. Kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, mbeca iria ihũthĩkĩte nĩ trilioni mũgwanja gaturumo igĩrĩ. Ririkana nĩ twatarĩria kĩanjĩrĩirie mwaka wa 2002 gũkinya ũmũthĩ. Maya nĩ makĩria ya maita merĩ ma budget itũ ya bũrũri wa Kenya. Icio nĩcio mbeca iria ihũthĩkĩte gũteithĩrĩria kũhukia mĩrimũ ĩyo ĩtatũ thĩinĩ wa thĩ. Mĩoyo makĩria ya mirioni 50. Ririkana kũringana na rũhonge rwa ndari, tũgĩkinya mwaka wa 2019 twarĩ andũ ta mirioni 47, ona gũtuĩka gũkinya rĩu ndĩna ma tũkinyĩte mirioni 50. Nĩ ta bũrũri wa Kenya ũrĩ na andũ aguo othe arĩa mahonoketio nĩ kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ya gũkorwo makĩhona mĩrimũ ĩyo kana makĩteithĩrĩrio gũkorwo makĩrũmbũyania nayo. Mbeca icio igayanagio gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, mbeca ici igayanagio nĩ honge ithatũ: rũhonge rwa kĩgĩna, rũhonge rwa AMREF na rũhonge rwa mũtharaba mũtune kana nĩruo AMREF. Honge ici ithatũ igayanagia mbeca ici atĩa? Rũhonge rwa kĩgĩna rwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Rũhonge rũrũ rwa kĩgĩna rũkagania kana rũgacigayania kũrĩ ministry itiganĩte. Ministry yamũkagĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha ĩhote gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũrũmbũyania na mĩrimũ ĩno ya TB, HIV AIDS, na nginya mũrimũ wa malaria. Rũhonge rwa AMREF naruo nĩ rũkoragwo na ikundi ingĩ irĩ rungu rwa rũhonge rũrũ rwa AMREF, ikundi makĩria ya 45 irĩ rungu rwa AMREF, harĩ ingĩ makĩria ya 64 nĩ ingĩ ikundi irĩ rungu rwa rũhonge rwa Red Cross. Koguo kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo kĩrũmbũyanagia na ũhoro wĩgiĩ njanjo iria iraheanwo cia kwa mũhiano mũrimũ wa malaria. Nĩ ũkũririkana harĩ njanjo yaheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2019, tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya, kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kana kaunti iria ikuhĩrĩirie iria rĩa Victoria. Mbeca icio ciothe ciumaga haha, nginya mĩbira ĩrĩa ĩhũthĩkaga ĩkoragwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Indo icio ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Koguo rĩrĩa wona rĩmwe kwĩna maũndũ ta maya kana makinya ta maya, to bũrũri wa Kenya ũrakinyũkia makinya maya, nĩ gũkoragwo na ũteithio kuma harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo tũgĩkĩrĩra mĩrimũ ĩno ĩtatũ harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund? Nĩ gũkorwo mĩaka-inĩ ya 2000 mĩrimũ ĩno ĩtatũ nĩyo yũragaga andũ aingĩ mũno na gĩkĩro kĩnene, na nĩyo yatambaga na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Tũkũhe mũhiano, kwa mũhiano tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ HIV na AIDS, arwaru erũ anana arĩa manyitagwo nĩ HIV na AIDS marĩ arwaru erũ anana harĩ 9 nĩ airĩtu a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka nginya 19 kana mĩaka kuma 15 nginya 24. Gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa ndwari njerũ nĩ andũ a kuma mĩaka kuma gũciarwo gũkinya mĩaka 14. Gũkinya hau tũkinyĩte na andũ arĩa aingĩ magũmĩirwo nĩ HIV gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arĩa nĩ andũ anini a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mwaka ũmwe kwambata nginya mĩaka 24. Gĩcunjĩ kĩa 26 kĩa ndwari njerũ arĩa marwarĩte kana manyitĩtwo nĩ HIV AIDS marĩ arwaru erũ marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 30 na mĩaka 44. Koguo kũgwatania kwa mũrimũ ũyũ kũrathiĩ kũnyihĩte o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Koguo andũ anini nĩ makoragwo na maũndũ marĩa matũmaga mũrimũ ũyũ ũgwatanio na njĩra ĩrĩa nene ĩcangagĩra harĩ andũ kũnyitwo nĩ HIV na AIDS nĩ kuonana kĩmwĩrĩ matarĩ na ũgitĩri. Nĩ twaikũrũka twakinya harĩ gĩcunjĩ kĩa 26. Tũngĩambata nginya andũ arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ no gĩcunjĩ kĩa 7 tu ũkĩringithania na acio angĩ arĩa makoragwo marĩ arwaru erũ a mũrimũ wa HIV na AIDS. Gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa ndwari njerũ marĩ thĩinĩ wa kaũntĩ 10. Koguo makĩria ya nuthu ya andũ arĩa marĩ na HIV na AIDS marĩ thĩinĩ wa kaũntĩ 10 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kaũntĩ icio nĩ irĩkũ? Nairobi, Gĩthumo, kaũntĩ ya Homa Bay, Uasin Gishu, Nakuru, Mombatha, kaũntĩ ya Siaya, Migori, Kakamega na kaũntĩ ya Kisii. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ HIV na AIDS. Tũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ malaria nĩgetha tũgũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma mĩrimũ ĩno ĩtatũ ĩkĩrĩrwo ũguo thĩinĩ wa thĩ to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ mirioni 3.5 gũkũ ti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, haha nĩ thĩinĩ wa thĩ. Andũ mirioni 3 hakuhĩ mirioni 4 nĩ manyitagwo nĩ mũrimũ wa malaria o mwaka. Harĩ andũ acio hakuhĩ andũ 11,000 nĩ makuaga kumana na mũrimũ ũyũ. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa kaũntĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya maya kũrigwo nĩ kĩ mũrimũ ũyũ wa malaria wĩkagĩrĩrwo na ti mũrimũ mũnene wĩna kũrĩa ũrĩ. Angĩkorwo wananyitwo nĩ malaria no ũmenye ũgwati ũrĩa umanaga na mũrimũ. Ũngĩaga gũthondekwo kana ũthiĩ thibitarĩ, bacteria ĩrĩa ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩkĩrehwo nĩ rwagĩ mũthemba wa Anopheles mosquito no ĩkorwo ĩgĩkũraga na ihenya mũno, na tũkenge nĩ tũgũmagĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa malaria na ũingĩhaga kũrĩa kwĩna maria mĩena ya gĩcũa-inĩ na kaũntĩ iria irigicĩirie iria rĩa Victoria. Nĩ gũkorwo kũu wa mbere nĩkuo kwĩna ũrugarĩ, wa kerĩ nĩkuo kwĩna maĩ maingĩ, koguo rwagĩ nĩ rũhotaga gũciarana na gĩkĩro kĩnene kana na njĩra nene. Mwaka nĩ tũgũtarĩria hau kabere, mwaka wa 2019 kũrĩ njanjo yahĩtũkirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO, kũrĩa ciana makĩria ya 400,000 hakuhĩ nuthu mirioni ciaheirwo njanjo ĩyo ona gũtuĩka nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩheanwo. Njanjo ĩyo yaheanirwo kaũntĩ-inĩ cia Gĩthumo, Siaya, Kakamega, Homa Bay, Migori na nginya Busia. Ici nĩ kaũntĩ iria ikuhĩrĩirie kana irigainie na iria rĩa Victoria. Gĩkĩro kĩa malaria na kũhana oro ũguo harĩ makinya tũtacũkĩtie tũgĩteithĩrĩrio nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Wa mbere, ũingĩ wa malaria umĩte gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana mwaka wa 2010 ũgaikũrũka nginya gĩcunjĩ gĩa 6 tũgĩkinya mwaka wa 2020. Koguo nĩ tũratacũkia makinya ona gũtuĩka tũtikinyĩte harĩa ho. Icigĩrĩra cia maria kana kũrĩa rwagĩ rũrũ rũkorwo rũingĩhĩte kumana na maĩ kũu nakuo mũrimũ ũyũ wa malaria nĩ ũikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana tũgĩkinya mwaka wa 2020. Tũũkĩre mũrimũ wa gatatũ nĩguo mũrimũ wa TB ũrĩa ũrarũmbũiyo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Andũ maratĩmĩra bilioni 2 thĩinĩ wa thĩ marĩ na bacteria ya TB. Ririkana thĩinĩ wa thĩ ithuothe tũrĩ andũ bilioni 8. Harĩ acio bilioni 8, bilioni 2 marĩ na bacteria ya TB, no gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ igana harĩ aya bilioni 2 makanyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa TB. Ũguo nĩ kuonania gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩkũhota gũtoria kana kũhũrana na bacteria ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ ũyũ wa TB. Bũrũri wa Kenya ũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo na gĩkĩro kĩnene nĩ mũrimũ ũyũ wa TB, na nĩkĩo tũteithagĩrĩrio nĩ nginya kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Gĩcunjĩ kĩa 85 ningĩ kĩa arwaru a TB nĩ mahonaga, no mahonaga mangĩka atĩa? Mangĩnyua ndawa na marĩkie dose ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩkio. Ririkana ũrigitani wa TB, ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa TB ũhũthagĩra ndawa iria waheo ũtegũtigithĩria mũthenya ona ũmwe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩratĩmĩra 6, gĩcunjĩ kĩa 85. Koguo harĩ andũ 100 Andũ 85 nĩ mahonaga mangĩrũmĩrĩra ndawa ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maya timo maũndũ marĩa matũmaga mũrimũ wa TB ũnyite mũndũ, no nĩmo macangagĩra harĩ mũndũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Kwa mũhiano, mũndũ wĩna HIV AIDS ena ũhotekeku na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa TB, tondũ mwĩrĩ wake ndũrĩ na ũhoti mũkinyanĩru wa kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mĩrĩre mĩũru, gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana. Rĩera rĩtarĩ itheru onaruo, kana rĩera rĩrĩ nĩ rĩtũmaga mahũri makorwo na ũhotekeku mũnene nene wa gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ bacteria ĩno ĩrehaga mũrimũ wa TB. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, mũrimũ wa cukari gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana. Koguo mũrimũ wa cukari ndũrĩ na ũhotekeku mũnene wa gũtũma mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Kũgucia thigara gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Ririkana bacteria ĩno ya mũrimũ wa TB ĩthiaga mahũri-inĩ, mahũri marĩa marathũkio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgucia wa thigara, nĩkĩo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ igũrũ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. No rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund, ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya tũrĩ namba 123 harĩ mũtaratara kana gĩkĩro kĩa ungumania kũringana na rũhonge rwa Transparency International harĩ mabũrũri 180. Ũguo twĩna ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na mũtaratara ũcio, na nĩkĩo gũkoretwo na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund. Na rĩrĩa kĩahũthĩrwo ũru, bũrũri wa Kenya nĩ gũtiga ũtigaga kũheo kĩgĩna kĩu, na mbeca iria ihũthĩrĩtwo ũru, kĩgĩna kĩu gĩtĩtĩrithagia mbeca icio no nginya icokio, na cingĩaga gũcokio bũrũri ũkaimwo mbeca icio. Kwa mũhiano, mwaka wa 2021 nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ ungumania wa rũhonge rwa ndawa rwa kũheana ndawa gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo KEMSA, nĩruo rũtwaraga ndawa thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte. Rũhonge rũrũ rwa Global Fund nĩ rwandĩkire marũa gũkũ bũrũri-inĩ rũkĩandĩkĩra thirikari rũkĩmĩũria ĩthuthurie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa KEMSA nĩgetha rũhote gũthiĩ na mbere na gũtũma mbeca, tondũ maũndũ macio maga kũrũmbũiyo nĩ megũtiga gũtũteithĩrĩria. Harĩ rũhonge rũngĩ rũĩkaine ta National TB Leprosy and Lung Disease Program. Rũrũ onaruo nĩ kana rũhonge rũrũ rwa ũrũgamĩrĩri wa Global Fund waugire rũhonge rũrũ nĩ rwahũthĩrĩte mbeca ũru na njĩra ya kuga nĩ mathire mĩcemanio-inĩ mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte na makonania maratathi na rithiti cia kuonania nĩ mathire thĩinĩ wa mĩkawa ĩyo, no matiathire thĩinĩ wa mĩkawa ĩyo. O rĩngĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ũkiuga mbeca iria ciahũthĩkire no nginya icokio, na mbeca icio nĩ cianjĩrĩirie gũcokio, tondũ tũngĩaga gũcokia tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkũimwo mbeca, koguo tũgũmĩrwo na gĩkĩro kĩnene nĩ HIV na AIDS, TB na nginya malaria. Koguo gũtirĩ handũ ungumania ũteithagia. Rũhonge rũu rũngĩ nĩ rũhonge rwa NASCOP, rũrũ rũrũmbũyanagia na ũhoro wĩgiĩ HIV na AIDS na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ rũhonge rũrũ ningĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Global Fund ningĩ nĩ rũugĩte atĩ rũhonge rũu rwa NASCOP nĩ rwaungumanire kana nĩ rwahũthĩrire ũru mũigana wa ciringi mirioni 40, na o rĩngĩ rũhonge rũu rũkiuga no nginya mbeca icio icoke angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩrio nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ na tũkĩhĩtanagia tũgĩkaranagia mabũrũri maingĩ makĩrũaga na mbara, kũrĩ na ngwatanĩro ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, tũkanyitanĩra tũrĩ ta mabũrũri ma thĩ kũng'ethanĩra na thũ ĩrĩa iratũgũmĩra tũrĩ ta mũingĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa Global Fund tũgĩũka tũrĩ hamwe nĩgetha tũhukie mĩrimũ ya TB, HIV na AIDS na nginya malaria. Rĩu wĩ mũtaũkĩre tũkaba tũikirie na tũracokereria na riboti kuma iharo-inĩ. Na tũgĩcokereria timu ya Chelsea kũnyita ũgeni Real Madrid ngucanio-inĩ cia UEFA. Nĩkĩũrĩtie mbunge ĩhĩke kwambatĩria mĩtaratara na watho ũrĩa ũngĩthingatithia arĩa marũrũnganaga kana maraungumania na nginya gũthoga maumĩrĩra ma ngucanio itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. President wa kĩama kĩa mũbira nĩwe Nick Mwendwa nĩwe ũikĩtie ihoya rĩrĩ akiuga ungumania ũyũ nĩ ũrahaka ndoro mũbira wa Kenya na kũhotomia rigi cia bũrũri. Gũkinya rĩu kĩama kĩa FKF nĩ kĩrũgamĩtie andũ 25. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Jonathan Mweke augĩte ministry ya mathako ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩka watho ũrĩa ũkũrehe ũigĩrĩrĩki mathako-inĩ. We can only act against members. What we are lacking, Chair, is that we cannot act against people who are not members. So we need regulation in terms of law to allow law enforcement to act against somebody who we can report to be told to have fixed a match, and we are required to provide evidence of a certain nature, and therefore they can be taken to court, and they can even be jailed or action can be taken against them. That is what we are lacking in Kenya. It is there in other countries. We are asking you, Chair, to assist us. We shall help in the legislation of criminalizing those who deal in match fixing. The issue we did before when we were legislating the 2013 Sports Act. We did that before reviewing the policy, and you have seen the cause, the issues that it has caused. So we want to do it properly and comprehensively with all stakeholders on board, so that we come up with a very robust Sports Act that will be used to govern. Ngucanio igĩrĩ cia rigi ya Kenya Premier nĩ cigathakwo rũciũ kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Vihiga Bullets ĩkanyita ũgeni Police kĩharo-inĩ kĩa Bukungu ciahanda thaa 9, nayo Tusker ĩgathaka na Wazito kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Ũhotani wa Tusker ũkĩmĩteithia kwambatĩra nginya gacũmbĩrĩ ka rigi, no yaga kũhotana ĩgũthiĩ na mbere na kũrũgamĩra namba 2. Gũkinya rĩu Gor Mahia nĩ atongoretie rigi marĩ na pointi 53, nayo Tusker ĩna pointi 51 ĩtathakĩte ngucanio ĩmwe. Ũngĩ kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ kĩnyitanĩire na kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahete makochi 27 mathomo ma gĩkĩro gĩa C marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Buhungu thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ gĩkoretwo na mũbango wa gũthomithia makochi nĩguo megwatĩre marũa ma kũmahotithia kũnyabara timu iria ithakaga rigi itiganĩte bũrũri-inĩ. Mũthaki wa tene wa timu ya Gor Mahia Francis Ochola na Adams Ewerton ũrĩa wathakagĩra timu ya Talanta nĩ amwe arĩa manyitĩte itemi mathomo-inĩ maya. Ngucanio igĩrĩ cia gĩkombe kĩa UEFA nĩ cigũthakwo ũtukũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya, ĩrĩ ngucanio ya ikereka rĩa quarter final round ya kerĩ. Chelsea ĩranyita ũgeni Real Madrid kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge ĩkĩgeria kũruta magũrũ kana kwĩruta magũrũ mũtondo-inĩ wa maumĩrĩra moru. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Diego Maradona, Napoli ĩranyita ũgeni AC Milan. Coach wa Chelsea Frank Lampard augĩte ena mwĩhoko timu yake nĩ ĩgwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya Madrid. Atukĩrĩkĩrĩria na riboti kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũrarĩ president wa kĩama kĩa volleyball bũrũri-inĩ Waithaka Kĩoni agathikwo mũthenya wa rũciũ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, na igongona rĩu rĩkanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Waithaka akuire mũthenya wa kiumia tarĩki 9 mweri ũyũ kumana na ndwari ya hinahi. Icio nĩcio riboti iria tuma nacio, hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro nginya taũkĩro. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni, na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrongoreria moritũ na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere marĩa magũmĩire kaũntĩ ya Kiambu. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, hau nĩho tũgũgũtigĩra. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gĩa na ũtukũ mwega.